Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Mũrang'a gwĩ fiti? Marang'a maragwa nĩ kwega. Nĩkuo nyumire o kĩroko. Nĩguo. Na twagĩũka Ehe. nĩgetha tũke tũthome Kabisa. kũruga. Rĩu tũraruga kĩ? Ũmũthĩ twacenjia ikinya, tũtikũruga irio. Watũhũtia. Rĩu kũrĩ andũ mahũta. Tũraruga andũ. Ũmũthĩ tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo baking. Baking. Rĩrĩa twĩrĩga haha ta Saturday, ta wiki Wednesday ta ithatũ ũguo ndaiguire hagĩa request ya andũ mangĩenda kũmenya kũruga Keki. keki. Nĩguo. Rĩu ndĩrenda tũmabundithie Acio nĩo kũruga keki. matũhũtia. Mũndũ e gwake nyũmba, acio nĩo mamwĩka kĩu. Ĩkaga atĩrĩrĩ, ona mũndũ aumĩte kĩrĩa rĩ, kwĩhinga rĩ, ambagĩrĩrio kahora tũirio tũnini, nĩwona? Ithuĩ ndũngĩtũruta ngima-inĩ. Ũratũheire matumbĩ ũcoke ũtũrehere keki. Ndĩmũrehere keki. Ũmũthĩ nĩ keki. Na ndĩrĩ na gĩa kũrĩanĩria, nĩ keki. Hau. Tondũ tũrathondeka keki. Kĩrĩ ũcio ũndũ ũkarĩa na kĩrĩa ũngĩ no ũngĩenda nginya kũrĩa. tũgĩthome tũkenie Jeci. Kabisa. Tũhũte ũmũthĩ. Yes. Haya. Otherwise, mbire kũrĩa kũrutagwo maragwa na ndagĩria andũ a kũu maragwa na andũ arĩa me mũkawa-inĩ wakwa no ngĩkenda kũmageithia. Andũ othe matwĩroreire, akina mam na andũ othe matwĩroreire, karibuni sana. Tũthome kũruga keki the simple way. Yende. Kabisa. Rĩu ĩ keki itũ rĩ, ah, tũkũbatara mũtu. Mũtu kama kawaida. Na kamũtu tũgwĩkĩra kabũ kahana ũguo. Nĩ tũkũbatara cukari. Keki nĩ ĩrugagwo na cukari. Keki nĩ ĩrugagwo na matumbĩ. Keki nĩ ĩrugagwo na Blue Band. Margarine. Gĩtũmĩte Blue Band. Na nĩ ĩrugagwo na karia. No ũruge na karia kana ũruge Na maĩ. na maĩ. Good. Tũmĩthiĩ. Ndirakĩona cumbĩ. Cumbĩ nĩ ngũkwĩra wĩra waguo thutha. No Oh, twĩnaguo- ti wa thaa no ici. twĩnaguo haha, no nĩ ngũkwĩra thutha. Na ndĩrona kĩndũ kĩngĩ harĩa. Ĩno nĩ ĩyo tigana nayo. Ti ĩno, ti ĩyo. Ndĩrona ĩno. Ĩyo, sorry. Ĩyo nĩ Na ndũ. nĩ tũrĩ na baking, sorry. Ĩyo. Baking. Nayo ĩno ĩtagwo rĩrĩ, ĩtagwo flavor. Flavor. Ũmũthĩ tũrahũthĩra strawberry flavor. Strawberry. Flavor. Nĩ Icio nacio kũrĩ igũragwo kũ? flavors. Ici tũgũcigũra supermarket. Nĩ kũrĩ strawberry, nĩ kũrĩ lemon, nĩ kũrĩ vanilla, cikĩrĩ nyingĩ ũguo. Ndĩrona mũiko. Mũiko ti wa haro, Nĩ nĩ wa- wa gũkoraga indo citũ. Ehe. Na ezathesh. Homa. Ezathesis ndagakũrĩa. Eza kũrĩa. Kau nĩ end resort. End resort. We test. Haya, tũkĩambĩrĩrie. Good. Rĩu ĩ tũkũ mũndũ agĩethaga kanyamũ ta gaka etagwo kabou. Ĩĩ, getagwo kanyamũ ga gũtha ga gũkamũra indo. Ĩĩ. Ĩĩ, kabĩcĩni. Tũkĩruga keki rĩ, mũtu waku ũrĩa ũigana ũrĩa ũrenda kũruga, cukari ũkoragwo nuthu ya mũigana wa mũtu ũcio. Watũthĩnia. Na kĩ? Cukari twĩkĩre mũigana mũtu? Ndauga atĩrĩrĩ, mũtu waku, Haya. mũigana wa mũtu waku ũrenda kũhũthĩra, nĩguo cukari ũgũkorwo wĩ nuthu ya mũigana ũcio. Koguo okorwo tũrahũthĩra ikombe 4 cia mũtu kama kawaida ũrĩa wendete, cukari ikorwo ikombe 2. Ikombe 2 nuthu. Ah, niĩ na nĩkĩo niĩ ma niĩ maũndũ ma cukari niĩ kaba ndĩe biribiri handwa. Aha. Blue Band kana maguta marĩa ũkwenda kũhũthĩra, tũhũthagĩra Blue Band kana tũmĩte o margarine. Ĩĩ, tũmĩte Blue Band tondũ ĩtagwo Blue Band. Alright. Ĩĩ. Nayo ĩgũkorwo bado ĩ nuthu ya mũigana wa mũtu waku. Ehe. Tũraruga keki, ti ngima. Twĩ hamwe rĩu haha, for example, haha ĩ ndĩrahũthĩra mbũ ĩno, koguo kabũ gaka nĩ kaiyũru mũtu, mwĩroreri witũ, na Blue Band nĩ nuthu. Nĩ nuthu. Na cukari nĩ cukari nĩ nuthu. True. Matumbĩ ngũhũthĩra matumbĩ 2. Ah, matumbĩ hau ndũnatũgũithia. At least 2 tũtigũ economy. Baking powder ngũhũthĩra iciko 3 he mũtu wakwa ũrĩa ndĩrahũthĩra. Iria tũkũhũthĩra quarter ya ngirathi. Quarter ya ngirathi. Quarter ya ngirathi. Onaho hau ndũnatũtindĩka. Kana akorwo kũhũthĩra maĩ, bado ũkũhũthĩra quarter ya ngirathi. Quarter ya ngirathi maĩ? Yes. Na mũtu ũyũ wothe? Yes. Haya, tũkĩone tondũ rĩu we nĩwe magician. Ũmũthĩ wanjĩta rĩu. Ĩĩ. Wanjĩta ndagĩtarĩ ndũkĩrĩ na ũhoro. Professor. Twambagĩrĩria na gũtukania maguta maitũ na Blue Band. Ũmathogonje. Maguta na Blue Band atĩa? Maguta na Blue Band iria citũ. I mean, sorry, maguta na cukari. Ithe ndiakwĩra ũmũthĩ wĩ magician. Maguta na cukari. Naguo ũmũthĩ wĩ magician wabaga. Tũkũmũruga nginya cukari ũcio ũigue ndũraigua tũhangara ta twaguo. Koguo nĩ kawĩra ũkũruta. Keki ĩ wĩra ĩ. Maguta Blueband ĩngĩnyita hangara ta cia cukari atĩa? Ũgũtindĩkana nayo nginya ũigue cukari ũcio no wakua. Harĩa ũraigua ta cukari ũcio wakua rĩ, wambia kũgĩa na nganja, wongerere matumbĩ maku merĩ kuo. Nĩ kũrĩ macini? Na gũkorwo nĩ kũrĩ macini. Okay. Karĩa Rĩu haha karĩa tũrahũthĩra mũndũ wake Ĩĩ, mũciĩ. rĩu Nĩkĩo tũtirakĩruga. tũhũthĩre the Ĩĩ, kiugo the nyumbani, simple way. nyumbani. No rĩu macini rĩ, at least nĩ gũgwĩkĩra kaũndũ kau na ihenya, tondũ nĩ kararara haraka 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 Ĩĩ. haraka haraka. No rĩu we ũtarĩ rĩ, tutatumia mwĩ Ĩĩ. kwa hivyo ni kufanya kazi, tondũ nĩwe wenda kĩ Nda nĩ nda yaku iragũtindĩka. Good. Rĩu ũkoroge indo icio ciothe nginya inyitane. No wanyita Blueband Blueband yaku, nuthu twĩna nuthu ya na mũtu, cukari nuthu ya mũtu. Ya mũtu. Twacikĩra haha twacikoroga, waigua nĩ ciathi nĩ ũkũigua nĩ ũkũigua nĩ iratiga kũigua hangara ta ya cukari. Nĩguo. Wongerere matumbĩ, ũthiĩ na mbere na gũkoroga, ũkoroge biũ, ũkoroge biũ. Now from there nĩho kwambia rĩu kuongerera mũtu waku o kahora. Ũgũthiĩ ũkongagĩrĩra Nyamũ-inĩ mũtu. ĩyo. Ĩĩ, rĩu haha mũtukanio-inĩ ũyũ witũ, ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra. Keki ĩyo ĩra ĩ, ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra nginya mũtu waku ũrĩthira. Nĩkĩo nyonaga mũkĩthondekera keki na mbeca ciĩna nyingĩ, ngarigwo nĩkĩ. Ĩ, tondũ rĩu nĩgetha wĩra ũyũ waku ũhũthe, no ũgũrire kamacini. Nĩguo. No Na, rĩu na tondũ haha macini ĩrahũthĩra thitima. Haha twendia tũronia maitũ aruge keki ũrĩa kũruga gwake rĩ, koguo arahũthĩra mũiko. Haya, twekĩra mũtu o kahora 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 kahora. Ĩ, tũgĩthiĩ tũgĩtukanagia, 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 tũgĩtukanagia nginya wone ũngĩhutia mũtu ũcio rĩu ndũrĩ kĩndũ ũraigua, nĩ kĩndũ very Ndũraigua smooth. cukari. Nĩ kĩndũ very smooth. Nĩguo. Hau nĩho ũrĩcoka wongerere karia gaku, nĩko karĩrigia, kana akorwo nĩ maĩ nĩmo marĩrigia. No maita maingĩ karia nĩ kega, tondũ ĩno ngwĩciria nĩ keki ya mũciĩ. Nĩ ona So you ningĩ can nĩ karia use- gakuota Nĩ ka- gĩkombe. karia kau gatigũgũthĩnia, no kuugĩte nĩ ũrathĩna. Karia Hau he sawa. Kuota. Aca, kau ge sawa. Tũthiĩ na mbere na Kau gũkoroga. ona no tuwe ka mwana. Wona nĩ yarĩkia kũnyitana wega rĩ, nĩho rĩu ũrĩkĩrĩra flavor yaku ĩrĩa Food ũngĩkorwo colour. ũkĩenda. Na to nginya ti colour, nĩ flavor. Nĩ flavor. Nĩ flavor. Nĩyo ĩno. Ĩĩ. Nĩyo ndĩraigua ĩkĩnunga. Ĩranunga. Strawberry. Strawberry, ĩĩ. Rĩu ĩgũragwo ĩ maĩ kana Na cuba-inĩ? wĩkĩraga gatata kamwe, nĩ cuba-inĩ. Nĩ cuba-inĩ. Ĩ cuba-inĩ. Ĩkĩragwo gatata. Gatata kamwe tu. Wekĩra kĩingĩ nĩ gĩgũkũrehe igũrũ. Nĩ gĩkũrehe igũrũ atĩa? Ĩ, gĩtuĩke Gĩtuĩke too red. Ona ti too red, ona Gatata kĩ camo kamwe? kĩingĩ kĩũru. Nĩ very effective. Njokerere rĩngĩ. Gatata kamwe. Njokerere nĩgetha tũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ. Tũthiĩ. Cukari nĩ nuthu ya mũtu ũrĩa ũthimĩte. Blueband nĩ nuthu ya mũtu ũrĩa ũthimĩte. Wambe ũtukanie cukari na Blueband, ũnyite ũhinye nginya wage kũigua cukari, ngaragatha cia cukari. Ũcoke wambĩrĩrie gwĩkĩra kamũtu kahora Wĩkĩre kahora. matumbĩ. Oh, sorry, sorry baba. Ega matumbĩ. Wĩkĩre ũgũthĩre matumbĩ, ũnyitithanie, ũkoroge Ũkoroge. nginya inyitane. Ĩĩ. Ũcoke wambĩrĩrie gwĩkĩra Gwĩkĩra mũtu mũtu. kahora kahora nginya inyitane. Ĩĩ. Alafu sasa uweke maziwa. Alafu sasa uweke maziwa. Uchanganye. Uchanganye. Ukichanganya, Changanya. kaende kaende kaende. No ngũrĩ andũ gũtiga tuoguo. Twende tu kaende. Kakienda, ucoke wikire drop ya flavor. Flavor. Na umuthi twina strawberry. Strawberry. No to nginya. No to nginya. Ĩĩ. Ĩĩ, to nginya ĩyo rĩu ũramĩkĩra nĩ ũndũ wa Just for kũmĩcamia kau. Ĩĩ. No to nginya. Haya, iende kaende Mũtu kasonge. witũ wakinya hau no wahĩa. Mutu ni wahĩa. Rĩu tũrorete gwĩka atĩa? Kũruga. Kũ-bake. Ĩĩ. Rĩu ĩ, mĩciĩ itũ tũthiĩ na oven. Ĩĩ, tũtirĩ No nĩ tũrĩ twakĩruta kũ. ngasi. Ĩĩ, ngasi nĩ tũrĩ na nĩ twĩ tũrĩ makara. Njiko. Njiko Nĩyo makara. Ĩĩ. Koguo icio no ciruge. Ĩĩ. Tũkũhũthĩra thuburia. Thuburia, wethe thuburia igĩrĩ. Thuburia igĩrĩ. Ĩmwe na thuburia ĩngĩ ĩngĩingĩra thĩinĩ. Thuburia ĩmwe nene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ, that is it. Rĩu haha, for example, niĩ nĩ ũndũ wa ũrugi wakwa hũthĩrĩte shape ya mũkebe ta ũyũ, koguo ũgwĩkĩra cumbĩ thĩ. Wĩkĩre cumbĩ. Cumbĩ. Kũ? Thuburia ĩyo nene. Thuburia nene. Ndiũ kana mwerori nĩ arona nĩ cumbĩ njĩkĩrĩte haha rĩ. Nĩ arona cumbĩ. Cumbĩ. Cumbĩ onaguo ndũnatũtwara hathara mũno. Umaga ciringi Nyuma hau, 8. nyuma hau. Ũngĩigua cumbĩ wĩna goro rĩ, tondũ ti cumbĩ ũgũcoka ũhũthĩre rĩ, no ũhũthĩre mũthanga. Mũthanga. No ndwĩ na gũkũ taũni no wage mũthanga, no cumbĩ no hau nduka-inĩ, no ũhũthĩre mũthanga. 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 Mũthanga ũrĩa wa gũthiminda nyũmba. Ehe. Ngirathi o ta ĩmwe ũguo mĩkĩre harĩa thĩ kana igĩrĩ. Weka atĩrĩ, ũcoke ũigĩrĩre gakunĩko igũrũ wa mũthanga waku. Icio igĩrĩra riko. Gakunĩko ga ibati, ndagagĩkĩre plastic. Ĩĩ, kai plastic iria gũkorwo rĩ ũcũrũ. Igĩrĩra nyamũ yaku riko ĩhiũhage. Mũkebe waku kana kĩrĩa ũrahũthĩra, korwo nĩ thuburia rĩ, woe maguta. Maguta. Maguta ma kũruga. O marĩa tũkũhũthagĩra ma gũthondeka keki. Ũhake, ũcoke ũitaitĩrĩrie kamũtu. Ũitĩrĩrie kamũtu maguta-inĩ mau. Maguta-inĩ macio. Rĩu ũcoke mix ĩrĩa tuma nayo rĩ, ũitĩrĩre haha. Thaburia no ĩrahiũha. Thaburia na, no na, ĩrahiũha. Na cumbĩ kana na mũthanga. Ĩĩ, no ĩrahiũha. Na nĩ ũkunĩkire na gĩkunĩko kĩa cuma. Ndũgũramba gũtinda gũgĩkunĩka. Wambire kũruga mũthanga. Ũraruga mũthanga. Rĩu tũrambia gũthondeka oven ya kĩmũciĩ. All right. Then twĩkĩre Wĩkĩre keki solution yako. itũ hapa. Umeona? Ah, no no nĩ mwanyita kĩndũ ka no kũrora mũrarora haha. Kũngĩhoteka rĩ, rĩu nĩwamĩikia hau, ũgũcoka rĩu wethe ngunĩko ĩkũhota gũ-seal ciothe thuburia ĩyo biũ, tondũ nayo rĩ, keki ĩyo itũ ĩrarugwo nĩ ũrugarĩ, ti mwaki, nĩ ũrugarĩ. Nĩ ũrugarĩ. Koguo no nginya ũseal nĩgetha Nĩgetha keki rugarĩ ĩyo ũcio. ĩhĩe from all sides. Anyita, ũgakunĩka ndagĩka 30. Tũraciru na ngunĩko. Na ngunĩko. Ti foil. Ah, foil nĩ kũhĩa. Sawa. Twaciru na ngunĩko, koguo gũkorwo wethete thuburia ĩno igũrũ, Ĩna ũkorwo wethete ngunĩko. Ĩna ngunĩko ĩkũhota kũmĩhinga biũ nĩgetha rĩera rĩothe, tondũ keki ĩyo itũ Ĩhĩe na ĩrahĩa rugarĩ. na ũrugarĩ. Haya. Keki ĩyo rĩu wamĩkunĩka hau kamwaki gatarĩ kaingĩ, angorwo nĩ gas, ũmĩhe ndagĩka 45. Keki ĩyo ĩkinya ndagĩka 45, kũmĩrora nayo ĩroragwo na toothpick kana kahiũ. Ũngĩtheca na kahiũ ũguo, yagĩrĩirwo kuma ke dry. Mahũra thimũ marenda ũmarugĩre keki, ona ndĩrĩ ĩrahĩa. Ira ndĩrĩ ĩrahĩa. Kagĩrĩirwo kuma ke dry. 45 minutes. 45 minutes. Keki ĩyo mwaki ũngĩkorwo uma mwega na nĩ weka process ĩyo ũrĩa yagĩrĩire, kahiũ kau kana kĩrĩa wa test nakĩo, wagĩrĩirwo gũtheca kiume kĩ dry. Ũguo noguo keki ĩrugagwo. Keki ya kĩhĩa. Na nĩkĩ andũ matũherithagirie ũhiki-inĩ nginya tumage thaa 10, atumia acio matakĩheaga mũndũ keki? Nĩgũkũringana. O ũguo tu. Nĩgũkũringana na ũtana wao. Na tũrĩa No yahĩtũka. keki itũ no Ũguo. keki itũ nĩ yahĩa. Ndĩmĩruge. Mĩruge nĩgetha Ndĩmĩruge tũmonie rĩngĩ. kĩrĩa twaruga. Ah, ĩ, kaba ingĩakũmenyire ndĩ mũnini. Ĩ, andũ a ũhiki nĩ matũteca. Haya, mũtu, mũtu, cukari, baking powder na matumbĩ. Karia. Na karia na blueband. Na Blueband. Wĩkĩre blueband na cukari hamwe. Amba ũhe gĩthimi. Gĩthimi gĩkorwo kĩ nuthu ya mũtu ũrĩa wĩkĩrĩte. Angĩkorwo ũrekĩra mũtu mbakũri 1 rĩ, blueband ĩkorwo ĩ nuthu wa mbakũri ĩyo na cukari nuthu wa mbakũri ĩyo. Shikanisha. Baking iciko 3. Baking iciko 3. Good. Matumbĩ Matumbĩ 2. 2. Iria. Quarter kĩrathi. Good. Ndio. Ngirathi. Ngirathi. Ĩĩ, ti kĩrathi. Ĩĩ, ũgĩta kĩrathi. O ngirathi. Rĩu rĩ, tũnyitithanie, tũtukanie blueband na cukari nginya ĩnyitane, ndũkaigue cukari. Ĩĩ, ũigue ndũraũigua. Ndũkaigue ngaragatha. Ciatuĩka fine rĩ, wĩkĩre iria. Thikĩrwo. Wĩkĩre matumbĩ Oh, wĩkĩre maku, matumbĩ, sorry. ũthiĩ na mbere. Wĩkĩre matumbĩ. Ũthiĩ na Ũnyitithanie mbere. mathiĩ na mbere nginya manyitane. That is it. Haya. Hau. Kidogo uweke unga. Sasa wekelea unga. Lakini si kuweka pu. Hapana. Pole pole. Kidogo. Pole pole. Ikimaliza weka maziwa, ndio. Ũkĩrĩkia solution ĩyo ĩrĩkorwo very smooth. Ndũngĩigua kĩndũ ona ũngĩmĩigua, koguo ndĩngĩkorwo. Na iria tukiugire nĩ gakuo ta ngirathi. Ngirathi, ĩĩ. So tumemaliza hapo. Tumemaliza. Unaweza weka food color, ah, sorry, flavor. Flavor unaweza weka ama Drop. uwache. Na, lakini wacha tuache for Wacha now. tuache. Wacha wakae na nini zao. Keki. Twikire ũguo. Rĩu ũcoke woe thaburia, thaburia nene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Thaburia ĩyo nene rĩ, wĩkĩre cumbĩ, ti mũingĩ, ndona ũtarĩ Ngirathi ta mũingĩ. 2. Ngirathi ta 2. Ũcoke wĩkĩre Kana riko. angĩkorwo ũtarĩ na cumbĩ, wĩkĩre Wĩkĩre mũthanga. Reke tuwe mũthanga. Sawa. Tondũ wauga Ĩkĩra cumbĩ mũthanga. tũtingĩtũmĩra rĩngĩ. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Twĩkĩre mũthanga. Twekĩra mũthanga rĩ, Tũkunĩke. Kunĩke. Ihiũhe. Utafute sufuria, sufuria Ndogo. Ndogo kuliko hiyo yenye inaingizana. Thaburia ĩkorwo ĩ nene gũkĩra thaburia ĩyo ĩngĩ, tiguo? Ndigũcokera hau. Rĩu rĩ, wekĩra rĩ, ũcoke wĩkĩre mũtu waku hapa. Ah, sorry, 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 baba. Nĩ ũkũgwĩte. Wĩkĩre maguta, ũhake maguta gũkũ, ũcoke ũitĩrĩrie kamũtu. Mũtu, that is it. Ndio daktari? Kabisa, Nimeshika? Kabisa. Ah, sasa uchukue Boss. niko hivi, uchukue woe mũtukanio wa mũtu, wĩkĩre nginya igũrũ. Eh, ndũgwĩkĩra nginya igũrũ. Nginya thĩ, ndũnatwĩra hau nĩ Kũringana na mix ĩno ĩ. Ũngĩkĩra nginya igũrũ, nĩ keki nĩ gũcoka nĩ imbe. kũimba. Koguo ti ningĩ waga thuburia kanini. Solution ĩno ũramĩkĩra, for example, haha ĩ, tuge tũrahũthĩra mũtu kiro 1 kana ngirathi 4. Ngirathi 4 gathuburia ga size ka, okay, ndiũ kana andũ nĩ moĩ size, ga size karĩa kanini biũ ĩ. Nĩ tũĩ tũthuburia. Aya, ga size kau kanini biũ rĩ, karĩa ke next yako, akorwo nĩ ũĩ size ĩyo rĩ, kau nĩko karugaga no karuge mũtu ũcio. Tondũ ningĩ ti wĩkĩre ũndũ ũrabũrũ Nĩ wĩkĩre nginya at haha. least yũke half, tondũ Half, keki ĩyo nĩ nĩ rĩimba. ĩrĩimba. Nĩ mwaigua? Mũtu ũyũ ũgwĩkĩra nyamũ-inĩ ĩrĩa, thaburia ĩrĩa ũkũingĩria ĩyo ĩngĩ nene rĩ, ũkorwo wĩ nuthu tondũ nĩ ũkũimba nĩ ũndũ wa baking powder. Tumesikizana? Kabisa. Tũcoke tuwekere pale, tũingĩrie harĩa rĩu mũthanga-inĩ witũ kana cumbĩ-inĩ witũ. No mũthanga, yake no mũthanga thĩinĩ nĩ ũkunĩkire na gĩkunĩko gĩkunĩko, kĩngĩ gĩa ibati. Wekere unga yako, si ndio? Kabisa. Ũcoke wethe ngunĩko ĩiganaine na thuburia ĩyo nene. Na ĩraseal biũ. Na ĩraseal Ĩrakunĩka biũ. biũ. Koguo nĩ ngunĩko ũngĩona ngunĩko ya thaburia ĩyo. That is it. Nĩgetha ĩhinge biũ. Nĩgetha ĩkunĩke biũ. 45 minutes. Keki. Chukua kisu ama toothpick, duga. Toboa. Yauma ĩ clean, ũmenye keki nĩ hĩu. Keki yaku nĩ hĩu. Hi, andũ aya nĩ matũ. Ah, rĩu Jesi rĩ, mũtikĩhũre thimũ nĩgetha, ah, hau nĩ wa we ũngĩokĩte tene we. Naguo hingo ciothe rĩ, ũndũ ũrĩ harĩa wanjagia. Ndũngĩakĩrugaga kũrĩa Aca, wambĩrĩirie kwa zilizopendwa. wambĩrĩirie rĩu. Ũndũ ũcio ũranjĩrĩirie. Haya, tuthiĩ na mbere, twathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Hotel Lily Rose, na nĩ atuonia kũruga keki na ihenya mũno, na nĩ njũĩ onawe no ũruge, na nĩ wakĩigua nĩ kahora mũno, maũndũ mahũthũ, na nĩguo twaticwo nĩ mohiki anga keki ndũngĩheo. Ah, niĩ ona ndaugaga marugaga na magnesium, potassium. Ah. Hũra thimũ na nĩgetha mwaranĩrie na as a professor haha, na nĩ ndĩrona ena keki ũmũthĩ, ndũnoka na thani ya kũhe keki. Ngũgwĩkĩrĩra haha. Hũra thimũ namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩgetha mwaranĩrie na Hotel Lily Rose na ni ndĩe keki. Tafadhali, niliwaambia mimi ni wa kugakuria. Ndio hii keki. Rĩu keki nĩyo ĩno, mũhiki nĩ niĩ. Ĩrarekania. Mũno. Ĩrekanagio ũũ. Ĩni. Nĩ mũrona keki? Nĩ mũrũkũmĩona rĩu inyuĩ? Thani. Ndũkĩmuonie ĩno, ndũkĩrute yothe karatathi-inĩ. Jesi ndwakĩhũtia, Jesi ũmũthĩ ndwakĩmĩmenyeririe ngima. Haya, keki nĩyo wa nĩyo wa that ĩyo nĩyo keki, na nĩ yarugwo nĩ Hotel Lily Rose na ihenya mũno makĩria, na nĩ wakĩona onawe no ũrugĩre mwana waku keki handũ ha kũheaga mwana keki nduka-inĩ na ndũĩ cikarĩte hau ciarugirwo rĩ, ciatũmĩrirwo kĩ. Amwe nginya makimagĩra mũtu kĩraĩ gĩa gwĩthamba. Mũrugĩre kwanyu. Hii ndio keki, ndio hii tamu. Ndũkĩoe mbica ĩno. Ah. Nyama nĩ ma nĩ keki. Ti ngima. Sio ugali. Sio ugali. Sio ugali. Rĩu rĩ, hũra thimũ na nĩgetha mwaranĩrie na Hotel Lily Rose ĩkũ. Halo? So, We? ĩniĩ. Yune. Ĩ, ũcio nĩ Eunice Gĩthogori kuma Rũthiani. Ĩĩ. Ndageithia Hotel Lily Rose. Ũyũ nĩ ageithĩka. Ĩ, na nĩ watũkenia mũno. Thank you. Tondũ niĩ ndĩrambagĩrĩria gũtukania cukari na mũtu. Aya, ehe. Na ũhoro ũyũ wa kũigĩrĩra atĩ makara gĩkunĩko igũrũ rĩ, atĩ ũkaruta njiko thĩ rĩ, ũkaruta makara ũkaigĩrĩra gĩkunĩko igũrũ, ũcio no ũndũ mwega. Kũigĩra ũrugarĩ No, no we ndũkũingĩra nĩ mũno. wanyita. Eh, ũyũ ĩyo rĩu nĩ pilau ũraruga, mtu wangu. Oh. Ma ngunĩko ĩ thĩinĩ wa thuburia. Umeshika? Eh, nimeshika hapo, lakini sisi tunapigaga opposite. Wewe umekuwa ukipika ugali. Eh, njoke njũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ ndirĩaga matumbĩ, njagĩrĩire kũhũthĩra kĩ thĩinĩ wa keki nĩgetha ĩcame wega? No wage kũhũthĩra matumbĩ ũkĩhũthĩra iria. Okay. Ĩĩ, matumbĩ to nginya. Sawa sawa, nĩ twacokia ngatho. Rĩu nĩ ngũmwarika, nĩ ngũruga keki onani. Sawa, Asante. thank you. Thank you, thank you, thank you. Haya, tuoe one more phone. Hello, hello. Hello. Hi. Hi. Chicks. Yes, habari zenu? Nĩwona ũrĩa ũkerugĩra keki wona mũndũ. Let me laugh you, reke ngũthekie. Nĩwanyita. Imagine. Una mix hizo vitu zote sawa, lakini the problem yũkagĩra rĩrĩ, oneheria mũthanga uko na oven. Hey, kai, unaipikanga inatoka ikiwa ugali, ugali brown. Nabidi tu upike sukuma ukule ugali yako. No sawa, no Lakini nĩwanyita. Rũciũ nĩ ngaruga njega. Wangeci. Sawa. Nawe ũrĩire? Ĩ, ni niĩ ndĩ wa kũrĩa. Haya, tũrĩkĩrĩrie Hotel Lily Rose. Haya, rĩu ici rĩ, nĩ nyamũ iria nĩ keki ya kawaida. Nĩ keki ya kawaida. Iria mũrehaga, tondũ nĩ ndonire nĩ wandeheire hĩndĩ ya birthday, icio nĩcio irugagwo atĩa? Kana magemio mau mokaga rĩ ha? Magemio macio tũmetaga icing. Icing. Nĩ kũigĩrĩra magemio ma keki ĩyo. O no ĩyo ĩyo? No keki ĩyo. Reke mũgĩtũticaga ũguo andũ aitũ. Okay, keki nĩ irĩ mĩthemba mĩingĩ. Ta rĩu ĩno twaruga rĩ, nĩ marble cake. Nĩ Marble kũrĩ cake. keki ciĩtagwo fruit cake, nĩ kũrĩ tũciĩkĩraga nginya preservatives nĩgetha keki ikare. Waigua tũtiĩkĩrĩte kĩra. Ĩ, ĩno nĩ ya keki mũciĩ. Ĩno nĩ keki tũkũrugagĩra mũndũ maitũ wĩ mũciĩ. Keki ĩkũruga marĩa ũmũthĩ na rũciũ ĩthire. Na nĩ mũrugagĩra mohiki, birthday keki? Maũndũ macio mothe. Haya, no nĩ weka wega nĩ gũtũthomithia ya mũciĩ, tũtige gũtindaga tũkĩgũrĩra ciana keki na tũtiũĩ irugirwo nũ. Ndũkĩmere kũrĩa mũkoragwo. Hotel Rose etagwo ithe wa Riri na Rose kana Karori, na akoragwo kũrĩa mũciĩ wa Maragwa. Mũkawa wĩtagwo Hotel Rose ũkoragwo njĩra ya gũthiĩ na thibitarĩ, opposite Marigiti. Kũu nĩkuo tũkoragwo na nĩ tũkĩrugagĩra toguo wangĩciarũga, tũrugagĩra mohiki, birthday, ona ya kwenda kũrĩa gwaku mũciĩ no tũgũkũrugĩra, no tũgũkũrugĩra na no tũkĩrutaga wĩra ũcio wa catering kũndũ na kũndũ. Nĩkĩo twĩ haha. Otherwise nĩ tũkenete ona nĩ ũrĩa support ya mashabiki matũnyitĩrĩire. Ndingĩriganĩrwo kũgeithia mũtumia wakwa etagwo Grace Wambui e gũkũ. Na arĩ o haha. Na kairĩtu gakwa etagwo Lilian Njoki gekumaga Mombatha, nĩndĩramenya nĩ gakinyĩte, na Rose na andũ othe a jeshi yakwa ya mũkawa wa Hotel Rose na mashabiki mothe ma FB na arĩa othe mangĩkorwo magĩtũthikĩrĩria. Ũkũgeithagia Ũngĩenda mũtumia waku ngeithi kabu, kana nĩkĩo ũrehire keki ũguo? Ndũngĩmwĩra ũndũ ũngĩ yani? Atĩa? Nĩ ndĩmwendete, hau nĩ oĩ. Kawaida. Mũndũ nĩ endaga kwĩrwo akaigua wega. O ndĩmwĩre? Ĩĩ. Nĩ ngwendete Wambui wakwa. Kabisa. Mũkoragwo kũ? Tũkoragwo Maragwa, na ũngĩenda gũtũnyita na thimũ, 0720 36 55 92 kana 0724 614 474, Facebook Hotel Lily Rose. Thank you muno. Thank you so Hotel much. Lily Rose, nĩ ũndũ wa Asante. gũtũbundithia na gũkĩraga tene na kũhũthĩra indo cianyu, mũgoka mũgatũthomithia. God bless you. Asante. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngakĩhoka nĩ wakĩmenya gũthondeka keki na ihenya mũno, tondũ rĩu nĩ njũĩ andũ njeci yakwa mwana imwo keki ũhiki-inĩ, si ndio? Ũguo nĩguo marugaga na nĩguo twetagĩrĩrio nginya hwaĩ-inĩ ũtukũ nĩgetha tũrũme keki, arabu mũtumia akahĩtũkia tire hau. Surely ngũruga ĩmwe ndĩe ndĩ wiki peke yangu. Rĩu rĩ, tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa Hũmũka, nĩ manatwara andũ kũrĩa mwena wa Matu na 50 by 100 broti, magakwenderia 140 na icio.